wendo ti ũrimũ. Ũngĩenda mũndũ ũmwendaga na mawathe make, no ũrĩa we ahana na mawega make ũtekũriganĩrwo. Okorwo mũndũ ũcio ti mwega, ũkamũtua kĩrĩa we ũrenda. Ngakũgeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, niĩ ngetwo Mũmbi wa Mũirũ, na niĩ ndekĩra iratũ ici cia Barothi hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩguo ngorwo ngĩmũrehera tabarĩra ĩno ya wendo ti ũrimũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkoragwo ĩgũkinyĩra mũthenya wa Jumaine cihandĩte thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. No mũthĩ ũgakorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ mũthenya wa wendo, na nĩkĩo ona niĩ njĩkĩrĩte cia wendo. Haya, mũthenya ũyũ rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa yari kuo kiumia kĩhĩtũku, na ndereti ĩno yarĩ ya wendo ti ũrimũ. Harĩa tũtigĩrĩire Barothi wa Thayo auga we emwe no ũngĩ, no nake Grace Destiny kana mũtaramu witũ akiuga we agũkorwo emwe no ũrĩa ũngĩ wa wendo ti ũrimũ, no Barothi arĩ wa wendo nĩ ũrimũ. Aya, na nĩmambĩrĩirie kũiga mũthingi wa gĩbindi gĩkĩ, na mũthingi ũcio noguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ naguo na mbere. No mbere ya tũthiĩte hau rĩ, reke njuge atĩ wĩ wa magegania ũyũ twĩroragĩra, na nĩ tũkenagio mũno nĩwe nĩ ũndũ wa gũtũhe support, ũgatũnyitĩrĩra thĩinĩ wa page ĩno ya Barothi TV, ũka-like, ũga-share, o hamwe uga-subscribe. No reke tuge ũguo ti kũiganu, amu nĩguo ibindi ici cigũkinyagĩra maita maingĩ, ũgacionaga mahinda maingĩ, ĩtĩkĩra tu na wendi waku mũnene, wĩtĩkĩre ũingĩre hau, hena button ya join. Wahihinya button ĩno ya join rĩ, hena maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ either ũtuĩke lifetime member wa Barothi TV, kana ũcagũre gũtuĩka partner wa Barothi TV, kana oho ũcagũre gũtuĩka die hard wa Barothi TV. Itua nĩ rĩaku, na we na wĩka ũguo tũgacokia ngatho na tũkauga wĩ wa magegania mũno. Koguo nĩguo ibindi ici cigũkinyagĩra maita maingĩ. Already twathiĩ live ũkamenya, ĩtĩkĩra tu join harĩa. Na arĩa meheririo ti kuga atĩ nĩ kũrutwo mwarutirwo ha, aca nĩ YouTube yekaga upgrading kana gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩkĩo mambire kweheria andũ, no ũcoke ũtuĩke member rĩngĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ngugĩte Grace Destiny na Barothi nĩ maigĩrĩire mũthingi, na mũthingi ũyũ nĩguo tũrenda gũthiĩ na mbere naguo, na nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra harĩ temperament iria magwetire, na Grace Destiny akiuga cikoragwo ciĩ temperament inya, na ndigũcigweta niĩ tondũ ona niĩ ndigũkũhenia mwĩroreri witũ ndĩ kĩrathi, na nĩkĩo ũranyona ndĩna ibuku na karamu nĩguo tũkorwo tũgĩthoma hamwe. Yes, Grace Destiny, mageithie. Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku Mũmbi? Kwega biũ. Ndona wĩna red. Nĩgetha ũririkanie niĩ ndimenyaga maũndũ ma marangi ma wendo. Ndũkaigua ũkĩmaka. Wakwanjia kũhuhũra tene ũũ, no reke ngwĩre wendo nĩ black na red na white. Ona white nĩ ĩkoragwo ya wendo? Nĩ ũndũ wa thayũ. Wendo gũtarĩ thayũ. Hau naho. The three colors nĩ njega. Ũngiumĩra na white we umire nyũmba ũmũthĩ wĩna white ndũkaigue wĩna thĩna, ona we wĩna black ndũkaigue wĩna thĩna, ona we wĩna red. Mo nĩ marangi marĩa maingĩranaga ũguo wendo ũkoneka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Nĩ mũthenya mwega na nĩtwakena nĩ gũkorwo twĩ haha hamwe nawe. Ndũkagerie gũtegetũra mũtambo ũcio tondũ kaĩ nĩ ũgũkena we ũtanumagario ũtwarwo handũ, we watwarĩtwo mbere hihi weekend, na we wĩigĩirwo gatwarwo weekend, na we gũtarĩ ũndũ ũgwĩkĩrwo ona ũmwe. Twakũrehera show ĩno purposely gũkwĩra happy Valentines. Yes, kana ndũrĩ wendwo kana wanendwo, happy Valentines. Nĩgetha wĩikare wĩiguĩte wĩ mwendeku na wĩikare ro hau twarie cia wendo tondũ ciĩ tũrehete haha. Thank you. Yes, umuthi niguo uma muthenya wa wendo. Niguo messages ta I love you, gwendete ndakuonire. You're the best thing that has ever happened in my life. Umwathani. Niwe kindu kire reke ngwire. Muthenya o umuthi. Ndigano nĩ nyingĩ mũno. Kwĩ andũ kumagari gokĩroka ũguo, ũkona mũndũ waku rũciũ. O rũciũ. Ĩkawega ũikare wĩrorere show ĩno. Ũthiĩ ũingĩre mĩrĩngĩti-inĩ kahora wĩhorerere. Yes. Na ndũkagĩe na thĩna. Ndũkae kũina. Tondũ wendo ti wa mũthenya ũmwe. Wendo nĩ every day. No harĩ andũ macagũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ makawĩta wa wendo, makauga nĩguo wa kũririkania mũndũ ũcio wendete atĩ nĩ ũmwendete. Koguo ti purpose atĩ kuga atĩ okorwo ndũna kĩrwo mũthĩ nĩ wendete ndũrĩ mwende. Ndũnareherwo ihũa. Andũ magĩaga nacio, it's not necessary. Na rĩngĩ ũgakora mũndũ ndanareherwo ihũa, ũrĩa ũngĩ ndanareherwo chocolate, na warora mĩtandao-inĩ rĩ. Niĩ nĩ ndeheirwo chocolate nĩ producer.
producer na wendo muingi no riu njurie ri muthenya uyu wa wendo ri ni wendo wa murata na murata kana ni wendo hana atia Kenya bejuge kiugo wendo ni very general tondu kigithia miena yothe wendo wa muciari na mwana wendo wa muciari na wa mwana kwi muciari wa muciari kwi mwana wendo wa murata na murata no kiria tukunguyagira muno muthenya wa umuthi ni wendo gatagati ka mundurume na mundu wanja nie nguhuthira icio tondu ni kuringana uria tukio ithui uguo niguo tuwi mo mangendo marangie ku introduce mageni ndindi moi ma sisi kwa sisi nyinyi kwa nyinyi iyo kanitha ti njega ige towe mundu kayombire mundurume na kimumbira mutumia na ndegire ti wega ri angiacokire hari eke photocopy arehe Adamu no tigwekire athondekire kiumbe tofauti na niguo ndire turakungwira muthenya wa muthi wendo turakungwira muthenya wa muthi ni wa wendo gatagati ka mundurume na mundu wanja uria waririo ni muthuri wetagwo Solomon thini wa Biblia akiuga he maundu atahotaga gutariria akiuga muthiire wa nyoka ihiga iguru muthiire wa nderi riera-ini ndiwe niki kingika nikio nguyo mai-ini ona mugendere wa mwanake endete muiritu ni wa murigire na niho uroria kana wendo ni urimu kana ti urimu na ninga gucokeria hindi wengi last Tuesday twaririe horo wa wendo tukiria kana ni urimu kana ti urimu tukiuria urimu wingiragira ha no ngeninirwo ha tukirealize ati he maundu tugubatara kumenya megi personality ya mundu mumbire waku uria ubitwo maundu maku ma mohoti na maundu maku ma mohuthu nigetha warikia gwita uko we ta mumbi ukahota gutariria kumenya kire urabatara tondu ngimenya wina deficiency kana we munyihanyihire ni upungukiirwo mwena-ini wa kihariro ndungetha mundu nake mupungukire no ungikorwo ndui ahota gwikora wacamani na mundu pungukirwo tawe mucamanie mutufanagie tondu ni mwagia na thina uhanaine mundu tari magego gicamani na magego ti ungitanukiro riothe gutire koguo wendo uria turariria muthenya wa umuthi na uria urakenerera na urakungwirwo ni wendo gatagati ka mundurume na mutumia uria andu manyitanaga mundu akauma gwake no rio kwao no rio gikwao makarema oka handu hamwe magatuika kindu kimwe makathondeka mucii koguo ni wendo uria utumaga ngoro ciho cane hatari utekota gutariria niki muciari na mwana mwendanaga ni thakame uri ihana no wendo uyu ni uri kiriga tondu urigagwo why you and not the other person niki uyu na ti uyu ungi na muticiara ni iru mutiuwaine mwamenya na muri agima exactly mospa mukahocania ngoro nginya urakaragire andu anyuta no mena aciari aku tene na tene makurite ndukana hicho kwa bari yangania ni uri akihatiko gikuhatikire kia mundu uyu ati mundu uyu nake no akirire aciari yake kana andu ao ni undu wa muiritu ni undu uria amwendire undu ucio niki tutingiwita urimu njukite haha ta baruthi wa kuga wendo ucio ni ugo ni kwa baruthi wa thayu ndi baruthi wa wendo kakuga wendo ti urimu ti andu maritaga wendo-ini no wendo mwenyewe ti urimu wow mwiroreri wakwa ndeke tuge ono muthi no muthingi turaka hari tabarira ino ya wendo ti urimu na tutanambiriria gwaka muthingi ucio ni ngwenda gugucokeria ngatho we usubscribe channel-ini ino ya Baruthi wa Thayu TV no gakorwo ugishare ng'ano iria cikoragwo tukimurehera guku oro undu umwe na ku like page itu tukagwa undu ucio ni wa mwanya muno na tiganiwe tutingire haha na nikio turagucokeria ngatho cia mwanya muno kuma ngoro citu gitina na tugakuria na gitio kinene thini wa YouTube channel hena button yandikitwo join itikira tu uingire haria button-ini iria umihinye niguo ukorwo we umwe witu na no ucwagure gatagati-ini ka ukorwo we member wa lifetime kana ukorwo we partner witu kana ukorwo we Baruthi TV diehard itua ni riaku no nikio turakuria ithwe na gitio ingira haria YouTube thini wa page ya Baruthi wa Thayu TV hinya button iyo ya join na aria murakorirwo mweheretio mwena-ini wa membership tina uru ni YouTube marabatagiria kana ku upgrade koguo no ucoke oho niguo ujoinio ringi muhindi wengiri mwena Baruthi wa Thayu ni mwaigiriire muthingi na muthingi ucio ndwarikire ndwarikire tondu mathani manyihire mambo ilikuwa mingi mathani machache na niguo guthiaga maita maingi tondu uhoro ni muingi kire gitumaga uhoro wingihe ni riri ni tondu o mundu uria huana tungiwa kwa ati ni research kangikwo o mundu arorwo uria hana na mutugo wake na muthire wake ni mwikire wa maundu tungikora twina billions and billions of examples iria tungihota kuhuthira kuringana na uria andu mahiana andu matihana ine na kwiragwo o mundu otoria kiaragia yaku likiria fingerprint yaku gutire ya mundu ngitayo acha uguo niguo purpose yaku ihana na kindu kiria gibata muno muthingi ni uturaiga ni ku understand riri
niha thina ukagira wendo-ini na nikio turoga muthingi kwa kahinda karaya tugukinya handu twanjie guthoma riu in details temperament ici no nginya tumenye riri effect ya temperament ni ki wendo-ini to hendu marari gwatiriri personality ya mundu ri uramiuria ki nduke twenda tutiela nire na no wendo twina bata cihuire ndo mwendaga ngainaina tutige twarane wendo ni mwega urehaga andu hamwe kuhotana nikuo gutumaga andu baikaranie kuhotana ni undu umwe na understanding tondu ni ngwita gukwo nawe undagukwo tuhotane kuhotana ni kuingirana na kuingirana ku maita mingi kwira gwatiriri andu ni mathigithanaga magikaharukana no kungikorwo ni mwacamania andu mena personality iraringana wega ciaganirirwo tihanaine ciaganirirwo tikuhanana nikuri na tofauti personality itibatie kuhianana nigetha muikaranie ibatie kwaganirirwo. Okay, singehanana ni kurani atiriri ni ndakira ni wakira taru he kangi getagwo phlegmatic phlegmatic ni ndoria makoma ria hoererekeru kuhererekera atiriri ona mwikire wa mahundu ni kahora magigatwa itwa ni kugutho mwaka mungisamania mwanake na muiretu meja cianyu ni tondu mundu akoragwo na inya tunini ya mbere portion nene percentage nene ya keri gathie nyihite ginya karia kanini kungikinya mwacamania andu emena phlegmatic nio meja phlegmatic ri makoragwo atiri ni othe ni agukira phlegmatic ni muthemba wa gukira na makiraga mukirire wiho wa tiguoya ni gwithuthuria ni mari kahora kage gutura kwaja mundu wa phlegmatic matingitorana na choleric tondu uyu wendeka atiriri ni turathie rucio Valentine tu ndita hwaire ngererio ni tugathie rucio Valentine athia gwiciria gekira ki nginya thaa ici ndoi thaa ici tuikaire haha na bati gukwe handu anyitete umakiria aramenya kiria gwikira nake choleric ri ndi turathie rucio dina guongania na ngania ni ndarikia maundu ndeka ithano igithira thutha wa kwirwo uguo ni abangite maundu akarikia koguo ri taito twe twacamania phlegmatic eri phlegmatic mutumia na muthuri na tuge mwanake na muiretu othe no nginya moe mahinda manene fiu gutua matua neri ni phlegmatic o maitu miaka 10 igathira makutaga atari mabanga uhiki tondu mundu aigua tunotene ureke kaigua reke tombe turore reke tombe tucuthiririe kina tutire turathi kuria ciari exactly tugathie gwa ciari weekend yakinya mako kana tuthie iri engi mako kana tuthie matiriria procrastination kana gutiriria maundu niguo thina umwe wa gikuri kiu gitagwo guo koguo nikio gukwiraga atiriri personality kuhanana tiguo perfect personality kuhotana ni kuga atiriri kiri oyo atari oyo nakio na nie kiri itari nake nakio koguo ri kuhotana ti kuhianana thiini wa wendo kana thiini wa gwaka mucii na ni hora gororoko na atiriri kuri andu mangikurania mahane ta moboka mauma gukuri thino maikara muturire we iguru makiria kana utari normal unrealistic kind of a lifestyle tondu mathokomaga milioni next week hatire tondu ni spenders eri ni ahuthiri koguo yarauga tugure ndege ni tugure kana tugure tugegora ngari tugure cieri milioni hwa igathie uguo rucio magokira makera na ngari ino turaguria riri maguta na hindi ona makigufagura ngari ino matiuma na mubango wayo mubango ni bia mona merana nikio ndakwira personality ingihanana no kugie nduma kana kunyitane na niguo ndo ingi mahana mungicamania ndo ri mahianaine mwikaga maundu muiguithanirie mugecire ni kuiguithania muiguithanitie no mwarora marima maria mutigagirira ni maingi muno totaru tuga ntiri toguo example ndaheana December mugacamania ndo ri spenders andu excitement nituthie uguo mukaingira ndege huwa Dubai pa wiki ici mugacoka December igithira mukarora na bithi ya ciana igutiri mukandia kurakaranira mukandia kuritohanira no ko harare no umwe wa kunyita no umwe wa kuhuthira utire mundu hinyagiririo uyu wa komboka auga ni tuthie uyu wa kunyita akamwira kwina bithi makorania rugendo rukwenda bia cigana bithi erenda cigana wa bithi akamwe ketoko tegece cia bithi haha tutire tugutigia iria cia tigara cigana guthi Dubai ni tuguthi cia kuigana Dubai tuguthi Mombasa na ni sawa ciothe ni holiday sessions koguo ri mwacamania andu matahianaine ni muhotaga kubalancana tondu we uratinia hari we atatinagia na akiaga gutinia hari atatinagia koguo kuhotana ni kwaga kuhanana
na nyambe njuge ũndũ ũngĩ no mwage kũhanana no mwage no mũkorwo bado mũtihanaine na mũgũthane na njĩra kũhotana kwĩna kũhanana na kũgũthana kũgũthana nĩ gũkaga mũno andũ mahanaine na no gũke nginya mũtahanaine koguo colliding kana gũkorwo mũkĩritũhanĩra kana kwaga kũingĩrana no gũke ona mũtahanaine personality atia for example nĩ kũrĩ andũ viongozi kũringana na ona mathiĩ handũ rĩ methaga marĩ nene harĩ na makora matikona neha makamo magathiĩ ona mĩcemanio maigĩraga 5 minutes nĩ makorwo makĩmenya kana gĩtĩ kĩa mbere nĩ gĩikarĩirwo kana he handũ arĩ hewarie na akorwo hatirĩ akehe mĩhang'o na no yoithie gathimũ tondũ matiũĩ kũiganĩra handũ it is my way or the highway na nĩo dictators nĩo andũ acio mabuldozaga maũndũ and most of the times nĩ maheagwo mawĩra motongoria tondũ ũrĩa mekaga rĩ maingĩraga mũcemanio tondũ nĩtwetwo mũcemanio wa andũ ta 10 kana 20 tũkaingĩra mũcemanio athikĩrĩria kaigua ta mũrariaria kwanja kohera phlegmatic indo tondũ icio cigwetanĩte mũcemanio rĩ akarũgia kanua akamuonia haha mũrahingarĩra rĩ bara ĩ haha inyuĩ no mwĩtue anene eho aca itiwe mũkũnengera nene niwe mũkũnengera gĩtĩ rĩu kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩ nĩ hau mwamũnera gĩtĩ nĩho mũcokaga thutha wake onakorwo inyuĩ mũranjĩtie project hau mũtingĩkorwo na choice rĩu nĩ inyuĩ mwĩ thutha na ona ndatindaga gĩũka kũmũria wa mbere makũraitaga off na ihenya ndathire mũcemanio ũcio arĩa maretanĩte matianya kĩrĩa marenda nĩ ndĩramatongoririe ona no age kuoya thimũ cianyu kumanagia na hau project-inĩ yake na nĩ athonga na mũgwĩka ũrĩa arenda ti ũrĩa inyuĩ mũrenda rĩu hahanaga atĩrĩrĩ ũcio nĩ wa mũtugo ũcio na waya nĩ phlegmatic acio akahora arĩa agwarĩtie ũhoro wao na rĩu ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmataũkwo rĩ amba mahũthia no mana kĩhoto nĩ atĩ ihenya rĩrĩ rĩake no riune gĩkwa ihatha kwĩragwo ihenya-inĩ rĩu na gĩkwa ihatha koguo ihenya rĩrĩ rĩake no rĩhiũke makĩria rĩthũkie mbica ndambe ũnyite ũndũ ũmwe nĩ gwĩtwetĩtwo tiwe mwambĩrĩria wa kĩoneki gĩkĩ no nĩoka na mohoti make ma mũtongoria mamba ma overshadow ma ũhũthũ ma anene yake andũ acio nĩ mabutagwo mũno mawĩra na matibutagwo nĩ kwagana kana kũiya mabutagwo nĩ kũ overdo kĩrĩa matekũhetwo tondũ ũngĩandĩkwo nĩ phlegmatic rĩ ũcio mũndũ areciria atĩrĩrĩ keginyie mweri wa kana menye mwaka ũyũ ũrĩa ũhiana hote kũ-invest ona rĩkĩ ararigwo atĩrĩrĩ tarũgire mwaka January 1 nĩkĩ bado tũrũgĩmĩte rĩu angĩheo managerial position aingĩraga agatua matua makĩria ma mbica ĩrĩa yuma na mũmwandĩki nake mũmwandĩki akona atĩrĩrĩ mbica yakwa ĩrarĩ blue tondũ nĩwe wĩnayo ũririkane tarĩu kwa barothi wa thayũ mũndũ ũcio wĩtwo barothi nĩwe wĩna vision ya kũndũ gũkũ ona ingĩũka gũkũ ndĩna kĩoneki kĩnene atĩa he handũ itangĩkĩra tondũ na blueprint kĩrĩa onete akĩambia nĩkĩo gĩakĩambĩrĩria noguo nĩguo andũ aingĩ mamĩkaga mistake koguo rĩ ũkoraga choleric ahiũka tũrũ tũkũngĩgĩa mũtumia reke heane kĩa wendo ũmũthĩ nĩ Valentine let's talk about love ũngĩkora mũtumia choleric acio bulldozers na mũthuri phlegmatic acio akũhwererekera maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩho either mũthuri ũyũ akoe na hinya na ũhoti wa gũkũgucia agũikarie thĩ ku na agũkirie gũga progress tondũ ũra challenge authority yake ta mũndũrũme tondũ we ũkĩraga ũkaona mwana abatie gũthiĩ thukuru na ngari cibatie gwĩkwo service anga maũndũ mabatie gwĩka atĩa ũyũ nĩ choleric rĩu mũtumia waga kũririkana atĩ apart from gũkorwo wĩna mohoti me igũrũ wa mũthuri bado nĩwe kĩongo gĩaku ũkũhiũka mbere nake maũndũ merĩ no mekĩke either akire tene na tene ahingare na ndakenda kũmenya wĩkaga atĩa ethe thayũ wow we wĩkage ũrĩa ũrendaga ũgĩciragia mwĩ hamwe no ngoro yake ĩkoragwo ĩtubĩte tũraiguaga atĩrĩrĩ nduonaga ta ndĩ mũndũ ndũconsidaga ona meciria makwa na manini wacoka tondũ choleric nĩ mamĩkaga mistakes mũno nĩ ũndũ wa ihenya rĩu rĩ wathi na kũrĩa waharagana rĩ ũgoka rĩu wanjĩtie kũmarehithang'ania anga ngari cirekio na gakũria ũgĩkaruta mũcianeneko haha rĩ nĩ wonaga ta ndĩ mũndũ ndũngĩanjũririe nĩ wona ũndũ ũcio monanagia rĩrĩ mũthuri wakwa ndarĩ ndwendaga gwĩka na ndeka karakara ĩkorwo no mamenyane ĩkorwo no mamenyane mũthuri ũyũ wĩ thutha ena maũndũ onaga marie gũkĩra ũyũ ũrateng'era tondũ aya nao phlegmatic ũhoti wao ũmwe nĩ kuona marima marĩa matonagwo nĩ andũ arĩa angĩ koguo nĩekũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ wana wathiĩ na njĩra ĩno nĩ tũkahĩra harĩa mbere
thiĩ kahora ona ko nĩ ũgũthiĩ ndigũkũrũgamia thiĩ kahora ũkĩroraga no igua nĩ akuonera irima na nĩ igua part ya ũndũ ũyũ koguo gwathi kwaritũ harĩa wehũgũra wĩ mũtumia rĩ mũthuri ũyũ ena backup yaku tondũ nĩ mwanjĩtie nake no ũngĩmũtua kĩndũ tũhũ uthondeke muthuri waku nĩ useless we ũtengerage na mohoti maku wathiĩ wahĩa nĩ ũkamwaga tondũ nao nĩ ũndũ woguo marĩ ũhoti wa kuona kũraihu ũngĩ make mistakes stupid mũtaranĩirie nake ndaingagĩrĩra ũhoro ũcio githĩ tiwe wambĩrĩirie rĩkia mũtumia nĩ agĩtigwo bara augaga atĩa kandĩra mũndũrũme wa mũthemba ũrĩkũ ti mũndũrũme wa mũthemba ũrĩkũ mũtiaiguithanirie mũharũkane na nikio twĩ haha yes mutiahotire ku understand ati umenye muthuri wakwa ni ari kahora no kahora gake ni gakinyaga na nie ni ndi ihenya na no ri ndehere mathina koguo gutengera na kenyume thutha kahora akinyonagira marima nake muthuri ri bado to mutumia wina thina mutumia no one ta hikite ni mundu useless utai na kuria ri no nake mutumia uyu ri kuringana na muhiuhere wake ri mundurume no eyage nigo mundu gutumia no aganyunyara ri on the other hand ona mundurume no eyage athie kuigwa tiriri mutumia uyu uri ndona ata ndi mundu eyoyaga makinye wika ndari kindu na gatadireka ndona gatadi wa bata agakira uguo riu mundurume no arwe kana hingare nguri ria mbere no akire akureke wikage ria urenda kana adecide gutwika mundurume auge guku ni njatanaga ukora ni ndijugaga ndikana kuigwa wira handu ndikana igwa wabetie biashara ndikana igwa wikite o uikare thi nake mutumia uyu wa muhingiriria rita kuhingiriria riri steam handu no iripuke in a minute tondu menye uhoti nyabe njuge undu mwe personality ya mundu ni owe you are your personality tigana mwiri utuonaga ati ni muiru ni mweru personality yaku ni owe kiria wite koguo mundu ungihingira choleric iri moni gukira gwika maundu mo magwe barabaria ona gukwe ni ukumuthika tondu aenda gwiciria kahingara aenda kumagara akahingiririo muthuri arabatara kumenya mutumia wakwa ni bulldozer na jabe njuge undu umwe kiambiriri-ini ha turambania ri kihigucagiriria mundu wonaga akire kiki utari kino ria automatically no nyita that is why mundu mwandiki ho witagwo Tim Lahaye andikite ibuku ritagwo opposites attract ati andu aria matahanaine ni magucanagiriria ona thukuru ni twathomaga uhoro wa opposite sides opposite attract na physics naki exactly tondu giki itari rikio nyonaga wow tondu ni ndingithira ngigucirio ni mundu waragia mbere ya andu ngiaragia mbere ya andu ani njui kwaria koguo ri ukoraga atiriri opposites nicio igucanagia tondu uramavo kana uragegio ni uyu ahana koguo kwandu makiambiriria haha turambiriria kugia ndugu niho twambagia kurora ngamenya atiriri niki kiaguciriria gwika ndeo tondu ni I can always enough times tene na tene gutura ngucagirio ni arume akiri men were quiet tondu na wewe waria how do you uikaraga atia ndagika 30 utari rauga undu I'm like wow nake kuguciririo ni kwaria igwa tiriri haya uyu nake aragia wega ndikana wanyita koguo kiu utari nikio gigwitaga hari uria no twakinya gucamania ri gia gwita wakinya ri tutikioyaga na iguru na gugithuthuria makiria nigetha hote kumenya atiriri giki uyu ena kio kingindeithia atia nie ingihota atia kuhitukira uhoti-ini uyu wina mundu uyu nigetha tukinyanire twi hamwe na nie ri giki atari ri ingihota tara ni go contribute ri giki haha niguo tuthabari nguru hamwe koguo githomo kia muturire na gia personalities kiratuteithia kiambiriria-ini na nginya guku mbere tui tukirutaga tondu o mundu ena ngogoyo ya wega no ri onge na ngogoyo ya wega gutire mundu muru igana kwa igana na gutire mundu mwega igana kwa igana to balance itwo ni mohuthu na mohoti nicio itutuaga andu mundu ni complete uria wina mohuthu na mohoti otherwise mohuthu me mothe hatari mohoti ti mundu na mohoti me mothe hatari mohuthu ucio ni Ngai Ngai no ari mohoti atari na mohuthu no mwanadamu ni balanced ni gukorwo na mohoti na mohuthu Ngai we ndukoma uguo nike njugio na nie ndikirathi tondu maundu maingi mari uraria ri ona ndiramamenyaga tariu hena murata wakwa ni hindi mena urata na muiritu we ni arenda kuhika no mwanake ndari ready mwanake akanjira ni ona muiritu uyu ri ni gutigana nake tondu ni ara ena ihenya riuru
na ndarenda tukorwo no hiki wa mabebe-inĩ kĩndĩ wĩte wa mabebe-inĩ arenda tũthiĩ kanitha-inĩ na niĩ ndirĩ gũthiĩ kanitha-inĩ thaa ici nĩ ahe kĩndũ mwaka ũmwe rĩu aranjũragia atĩrĩrĩ ingĩka atĩa no rĩu nĩ ndamenya harĩa thĩna wao rĩ harĩa thĩna wao tondũ no mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ andũ acio matoĩ gweterera arigagwo tweterera nĩkĩ we nĩwe mwanake na niĩ nĩ mũirĩtu kanitha-inĩ na haha mũtungatĩri arĩ oho mbete ciĩ nduka-inĩ neti ĩyo nĩkĩ hatarĩ nake mwanake rĩrĩa andũ arĩa mendaga reke nyambe menye reke nyambe njũthĩrĩrie na ndona andũ acio makona kahora kau andũ aingĩ nĩ mambũrĩmaga especially mũtũrĩre-inĩ kũ make decision na ũkoneka ta wĩ kahora ta wĩ mũcokereru no andũ acio nĩ matimekaga mistake nĩ maikaraga mũno magĩka make mistake tondũ mainamanagia kila kĩndũ makaribariba magatigĩrĩra kaũndũ gothe kena kameni nĩ ndakona na maya makwa ndirĩ hĩndĩ ingĩingĩra thĩna-inĩ ũyũ mũndũ agatua itua aramenya nĩ rĩo rĩrĩ akĩmenyaga niĩ haha ndatua itua ndĩkĩtie ona akorwo nĩ hakaumĩra kaũndũ ti kaũndũ kaka kang'ethetie haha nĩ kĩndũ gĩ thĩiniĩ mũno itangĩonire koguo andũ acio nĩ magĩaga na kĩrĩa arabu rĩ cholerics aya ndĩraria mabulldozers rĩ he kĩndũ kĩngĩ marĩ na nĩ kĩrehaga thĩna mũno na andũ aingĩ nĩ maturagwo ngoro nĩ maũndũ macio kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũthomithagia gĩthomo kĩugaga atĩrĩrĩ atĩ meciria mao mekanua meciragia makĩaragia ũguo ingĩkĩra ndĩcirie mũmbi wĩ mũcong'i ndingĩciria ngire kiumaga atanamenya nĩ kiumire koguo nĩ mahĩtanagia yani nĩ mahĩtanagia mũno na andũ aingĩ tondũ we kiumaga tu no ndamenyaga nĩ ũru no meragwo nĩ andũ arĩa maratuhũka ndatigũtũhũka hakiri cio ikorwo kanua-inĩ ũguo eciragia akĩaragia ndakona time ĩyo ya gũthutũkania nĩkĩ gĩa kuga nĩkĩ gĩtarĩ gĩa kuga koguo rĩ mũngĩkorwo mũreka deal nake kana project rĩ we wĩ wa gwĩthikĩra na gwĩciria rĩ handũ ha gũkwĩra nĩkĩ ũratake time ũguo nĩkĩ woire ihinda inene ũguo gwĩka atĩa nĩkĩ ũteciragia na ihenya no noguo nĩkĩ ũkorwo na kahora kaingĩ ũũ koguo rĩ mũndũ ũyũ na arabu andũ acio phlegmatic rĩ acio akahora kau rĩ nĩ very sensitive nĩ maturagwo nĩ ciugo tondũ nao matingĩkwarĩria kiugo kĩu macithimagwo wambe ũthikĩrĩrie ũririkane nĩ othe nĩ introverts koguo nĩ andũ ahoreri nĩ mathimaga biũ na Kenya ngwĩre ũndũ ũmwe ndũkanatinde ũkĩhĩngĩca wĩhumbĩte nguo ũthiĩ kũria phlegmatic kana wĩ smart ahota gũkwĩra kĩũndũ wĩ phlegmatic hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ smart ndagĩkwĩra ũndũ gũgũtu ndangĩenda eciragia nawe eciragia nawe koguo ekwĩũria ndamwĩra ekwambia ũria atĩrĩrĩ ndamwĩra ti smart rĩ na nĩ umagarire rĩ nĩ egũcoka nyũmba gũcenjia sa nĩ ngũmũgũrĩra angĩ harĩa ndamũteithia nake uko smart ona we mũrata waku ũĩ ũtarĩ hĩndĩ ona ĩmwe arĩa akwĩra ndũrĩ sawa akwĩraga kĩrĩa gĩothe ũreka gĩ sawa wandĩti ithano rĩa mũndũ agakwĩra nĩ ithaka tondũ arigwo atĩrĩrĩ ndĩ no ngĩkũmũreplace no korwo rĩkia kũragia kogũrũkaga nĩkĩ wagĩte nĩ mbio tararĩ nĩkĩ ũgwĩciragia ũngĩgekĩra we nawe nĩ njuĩrĩ ya mũthemba ndũgĩtutaga njuĩrĩ ya kũra ũrĩtira na njuĩrĩ ũguo nĩguo choleric maragia na andũ acio rĩngĩ nĩ tũmakuaga na ũru na ti kwenda ona tũmakuaga atĩrĩrĩ wa mbere Kenya hũthĩre mũciĩ mũtumia wa phlegmatic wa kũhorera ũtarĩ kiugo kĩũru angĩra mũndũ ũgũthimaga ciugo na agathukia nĩkĩ arenda kuga atanauga ahikĩtio nĩ choleric maithori marĩa mũtumia ũcio arĩraga nginya maĩ magathira mwĩrĩ magathira ona ageria kũrĩa gũtikĩrĩ kĩngiuma twatigagĩranio kiugo pa na mũthuri agathonga hua no ũcio nĩ wa muma ona woka kũmwĩra nĩ akwĩrire atakĩwe niĩ ndauga ũguo twĩ nawe kũga cigana sa nĩ ũnjigagĩra iganya ona nyina ng'ania nĩ ũnjigagĩra inya niĩ ngaria na nĩwe araugire hĩndĩ ĩyo kiugo kĩu gĩtihĩtie mũtumia ũcio ironda no thakame araura mũthuri ũyũ ndũkariganĩrwo nĩ choleric koguo akorwo kĩrendia kũrĩa kĩrĩa ũtinda gĩkũrĩria ningĩ nĩongerera kĩronda igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ nĩongerera cumbĩ igũrũ wa kĩronda koguo rĩ mũtumia ũcio no atũre nyũmba ĩyo tondũ wa mbere nĩarĩra gũkuonia to contradiction to personality choleric nĩ ya gũturia na we ũkoragwo na thayũ thayũ ũyũ bado ndũngĩkũreka umagare Ngai tondũ gĩkadicaidi kuma mũciĩ ũyũ ningĩ nĩ karũgano nĩ gathabarĩ karĩa wadicaidi wotete ndicaidi gũka koguo ũikara ho turagĩrwo ho we wĩra waku no gũkua ũgũturwo tondũ ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ
gwiciria gutwitu ati ndinumirwo kuigana riu ninguthie hatire wa keri ni undu wa gukorwo wi muthimi wa maundu maria urera mundu ucio ungi na guikaraga umwiciritie ndungihota na kumu-confront ati umwe ni urajariria uru ndukae kumuhitiria ndugukua ugugikua na ironda cia ruti cia mutwe tigana cianda nginya cia mutwe ni ukugia nginya cia maguru ona hakiri cigukiruga na ngwiciria nikio andu aingi mararwara depression na kio yuri ndoi na matire no banga kwa bangite guguturagia ngoro ona ndoi ni uturagwo ona ndoi ona ki we aikarage we na ndaikara wewe iyo ni personality yake no ahote no agarurire no ndoi kana abatie eritwo no atakiwe kana ni personality no guo niguo mbitwo koguo kire arabatara ni riri ni iguo uturaria ethuke ugetire by the way mutumia kwa tindaga akirira kana ni manager agia uru oria aratake kana korwo rigana ringi ri erwo ni mutumia wake akoni ana mwira ringi na ringi magathicira mutumia akoni erite mundu ngi akamwira akaruga kwa ati ndiriaragia riu ngirage ndigukocoka kwaria tigwakwa no agakora nginya aratake he andu maramwira ati andu aragia wega riu abataraga ecokera ni he undu mwe ngwenda kwira mwiroreri wa Baruthi TV muthenya wa muthi before utwireirwo cira ni andu aria angi wifundithie gwitwira cira wifundithie gwika account muno na riri na maundu maria wiguaga andu makiuga niguo ngwendaga kuria atia ndikira hau ni tulithoma thiini wa personality ici tuguthoma kiria Johari's window mundu ri ni kuri maundu maria wiragwo ni andu na maita maingi tuonaga ta turonerwo ona gatinda ukiwa yengania ndenda kudada nyendagira wega tindaga kinjira njikaga tindaga kinjira hana tindaga kinjira tha ingi ni wega guikara thi ukeuria atiriri ng'ania kinjira ona uyu nake akinjira ona no uyu akinjira aya ndamatio waine ri niki giatumire mone undu umwe thiini wakwa no tha ingi tuonaga tari kuonerwo ukona tari mundu ta ena uiru nawe ukona niho ndauga atiriri mumbi thikirira ni andu igana makwirite roro ndu ucio uiguite maita maigana nona wiurie kana hihi niguo hana niki gitumaga andu aya mone kindu giki thiini wakwa ni wega muno kwiuria tondu riri mundu kwanja uhotaga gukwira uri ohana that person cares you understand ni arenda ucenjie na gucenjia gwaku nyambe guteithie mwiroreri maita maingi tuonaga ta twerwo tugarurire undu tari mundu ucio ungi turateithia no mundu agugakwira ati tiga kwaria ugo waragia ni uhingaga andu ubatie kumuteya muno tondu ndaneyariririe wika ariririe andu acio angi na makiria guteithia nigetha nduka lose friends neka wega oka gukora ndanathi kwaria na kuria na arata mundu agukora akwire atire ni ngirithi no uri cenjia ndukwagagirira handu hakuruga we defend aba we uri atiriri arateithika ati ndacenjia mundu ucio arangeini ki ndacenjia wakora gutire kindu kira aragunika nakio wacenjia ri please cenjia umenye hena thina na ni weteithia na gucenjia guku niwe guguteithia koguo thiini wa githomo kia personality tugubatara tukinye handu tukeuragia atiriri niki na kinjira abatara kugarurira wathikiriria githomo giki tia kwathia kuona mutumia waku na ukiwa no igo mutumia wakwa na kone kuonaga nyamu ino nigo muthuri ucio wakwa na kone we urio nawe atiriri pati yaku ri ni hau muthuri ucio anegenaga niki kiwe cokerete maita o maingi ni kuri taru andu makoragwo atiriri taru he ndiwe no werire andu ati mundu muhoreri ni muinyihia niguo kuikaine gutire kunyihia ti gukira kunyihia ni gukira tondu wa riri nona riria ngirite itakwaria gutiri undu ingigwika ndingi gutiri ona ndiwe niguo ikongathia kungathia ti kwinyihia no gutiukanagiria na kwinyihia ndenda kuria atiriri ndenda kuria atiriri bobi no ukire ungathitie ni gukuringana no ukire uga kana sa no ukire andu aingi metikitie ati mwiritu ucio ni mwenyihia reke guteithie nie kesi cia thuri aria ndi nacio mahinjeire nyumba tondu moire kairitu kari kahoreri gakiri gataragia titangire stress ni vayukaga makinya nyumba magikora gatina mukaga kahana muringoti kurugama ndari undu angirwe keke ona ndangikuigwa ndagikona imwe na ndagucokagiria
Ucio taracokia ucio takiri kungathia. Ni gwika atia? Ni kwinyihia ni gukorwo riri. Ndurenda gucokaniria na muthuri mutikahingicane. Eni. Ukoigata othio yaku. Jaria ndiwika. Gutakiri kindu kiuru Mobi. Ta wera mundu Mobi, negeraria ngirathi iyo. Tunageria ngirathi yo Mobi. No araria, araria. Aca. Enyihitie muno tiguo? Eni. Kwaga kunehe ngirathi ni kuo kwenyi. Muthuri we wetagwo atia? Ni ari kwanja? Tama Moiro. Moiro ĩ. Ndagwĩta maita maigana Moiro? Moiro. O nĩ advocate wa kĩrĩa warĩa horeri. Wetagwo Thingu na Harori me ngoro njega ciyũire tha. Nĩ mĩciĩ gũikarĩ njambani. Na matiendaga kũhingicana na mũndũ. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũgakora mũkĩrangana bara ona hanini. Mahorereirio ro ũguo. Mũndũ erutĩre tũwĩra twake. Arĩke ngwĩra. Reke ngũteithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ. Gũkira ti kũhorera. Ti kwĩnyihia. Gũkira nĩkĩ? Gũkira nĩ gũkira. Period. No ũkire ũhoreire gĩa thayũ na no ũkire wĩna ũru mũingĩ mũno. Andũ aingĩ arĩa mageraga ngero physical agũtinangia maita 10 takoe mwaria. Nĩ ũrenda kuga ona kaba mũndũ ũrĩa mwarie kũrĩ ũrĩa ũkiraga. Othe nĩ ega. Othe nĩ ega. Othe me sawa. Akĩrĩ personality. Ndeuga atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrenda mwĩroreri ya Mobi. Ndũkanaheneke na gũkira wĩcirie nĩ kwĩnyihia. Ejenjera. Geria gũthima mũndũ ũcio wĩkirĩte ũguo wĩnyihĩtie rĩ. Anyegenyaga nginya ha. Angĩkũigua nginya ha. Na gĩkorwo nĩ mũtumia angĩkũnyihiria nginya ha. Ndukae kuheneka ni gukira. Hena rĩngĩ mũno Mexico-inĩ makirĩirwo. No thĩna ũrĩa menaguo nĩ mũnene mũno. Arabu gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ta ũhikie mũndũ mũkiri. Mũng'athia. Ũmenye wewe wika tu no wewe kũrĩa mũkinyanagia. No wewe ũrĩa kũng'athagĩria. No mwathiĩ nginya cĩrĩ ikaraga ũguo. Ũhoro waku ti mũru. Mwathani. Andũ makera mũndũ we nĩwe wĩna ngoma. Mũtumia akanjia kũrĩ na hĩndĩ agũthigithĩte we. Brother ciakwa. Iria ngoro na iria njĩthĩ. Mũtikae kũheneka. Ni ngwĩra ndĩrenda kwĩra atumia athuri mũno. Tondũ most of the times mũthuri nĩ mũthuri. Na emwaria kana emũkirire nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Nĩma. Nwanyita ona gũtuĩka pia nĩ kũrĩ athuri mahe atumia blood pressure. Amũkiragĩra tu na ndaugaga ũrĩa arenda. Nĩtũgathiĩ holiday Malaysia. December. Akira. Aikarĩte ũguo kana roreire ithigĩre ngathĩti. Kwendaga kũria kana tũgathiĩ ndangĩkwarĩria tũtigĩtie thikũ ithatũ na wabangire nguo. Ũkamũrĩcia. Tugire tũthi Malaysia. Ũtakiugira kana sawana ndakira no menyene ndauga Uye Jehova. No nginya njuge No nginya njuge nĩgetha menyene ndetĩkĩra. Taingĩra na kuwa bange nguo ukakora mutumia ni arabangite guthi gicagi riu ni abangurwo ndirenda gukwira mau nimo mathina maria tukora mo misi andu magutina makiwa ni biriganya ticio biriganya ni ile mweyanire wacio mundu ni ekoraga ni arenda na urio ngi ni arenda ona ko ni mugwitua mutikwendaga ni mugwikora ni mweka uria mugubati gwika no communication especially haria personality cia andu ciraguthanira niho thina andu aingi mugaga atiriri thina munene thina wa kihiko ni communication na direge no irutagia ha personality ati we mundu mene weciria atiriri tondu narega ri utumia agibati kumenya ndetikira ni tetheire waku urahuthira energy eigana atia kuga ni sawa nigetha amenyere twaiguithania ugakora ni kiigo kiho kihumbagira mundu rume uguo akaiguaga no nginya akorwo ni urathama kana ndekugirĩtio by the way tumuhikagira muthamakire nyumba ni yake twendaga muthamake koguo tiga iko insist kuthamaka ni tumwĩtĩkĩririe o tene mena rutha ruiganu biũ akora karigwo atiriri ndabatie kumenya atia kana muthuri acio mataragia akadecide ndike ngwire kwĩ andũ manathamio na ũtukũ ndadecide tũrathama na ndio tumekerereshwa tuthie runda nitangĩgĩthie ũngĩthiga kũu gĩthikĩrĩria kwĩ no nĩ ũgwaragia ũhoro waho personality rĩu nĩ personality ĩraria mũbi wa mũirũ rĩ personality nĩ ĩraria nĩ personality ĩraria you are good reke ndĩmwĩre mwĩroreri wa Barũthi TV gũtirĩ mũndũ mũru akuna no nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa nĩ adicidire agĩthiĩ akĩgũra nyũmba
ndoi na ndakwire asa na akigura indo ciothe akiigaga kuu no mwitagie bia yakwa ati ndina mbeca ukara kiogia atiriri ndari wira no gabutitwo wira uyu nani ararihwo mbeca njega nikina niraheaga bia nira njiri kunyima na ndirakwira kiria areka kai aroka kwena mumenye ucio turathama me no uringike hocia tumia igana mana nyitwo ni kuharwo akirita rimwe ni maita maingi tondu mahariragia ovyo ni athuri yao ni kwirwo kiundu gikamugambia ndakua pa ha igatuika o rimwe turathama kiri rucio turathamira ku runda riu uraria tutakinya ndu arauga ni ucio turathama yani guthama turathama tuthie kuningi gwito ate gwito kai guku kari kwao turathamira runda ngai ithe wa ngau uragurire nyumba we turathama te uthiro kijuria cio ngai banga indo cia ndakwira atiriri ona uruga iguru ugikurukaga ukigambaga ni arikia tari ndungi arauga riu wira waku ni ubange withie na wale mo wikare wale mo gubanga indo icio wikare tukijenera kanyumba wiki atia he kindu ranyongagirira atumia mwathani aroco atumia na muthuri ucio ndakuhoera thayo uria umaga guku wa baruthi wa thayo ngai arokuhe thayo tondu thayo noguo tungimaigana tondu reke ngwire micii miingi conflict nturugano tu ndia tukuhe guku ndakwira kihumo gia tuo na kumenya uri ungi ni personality tondu mutumia ucio athia gukiugaga atia mundurume ucio anyaraire tonaga ta ndi mundu handu tunyitanire maundu ta mucii ni andu ariri kindu hiana to riri mbeca ona imwe ugecokera ukoya ndu ucio handu hakuona mutugo wake niguo hana ri ugecokera ni andu aingi ni mokaga ringi counseling ugoka na mateta ta macio mena maruo maingi muno gakuria mami wao ri akwiraga atia ni mwaragia ehe ni ndikwenda kumenya ni ndoria nyinaga abo tuthie tutanathi na mbere muno ri tanjuririe mamu wao atiriri eka nini ri ambie banaga atia yes kana itheri agwa na atia ugathie ukaigwa mathaino akiuga ni reke ngwire undu wothe wanekwo muci uyu uti undu menyaga muthuri ucio kumenya twahikaniria akona rete ciugo nyingi ni 20,000 na twina miaka 60 koguo ona mwaka umwe ndaragia ciugo 1,000 ugakimenya atiriri nitugitinie thakame ya mwanake tuonorie asa ugwika atia ikara magorire manyuka akwihe aikarire atia no cio wake nayo gaikare no uyu waku muture othie na hatiri undu ungi personality ni githomo kia bata gikirite maria mangi mothe tugeragia gwika tondu gikuhinguraga kwimenya yes ugeta uko no gata uko cio ngi ugikoraga ni ringi tathi handu thomithia githomo gikiringio na ma seminars he mundu gugwitaga kuhe thiko icio cia seminar bali horo wa personality waigwa mawira maria membo cio oiguaga atiriri ni ndirahonire ihoda cia ngoro ni ndirataukirwo kiria kiana tuma mutumia wakwa abehave kiria kiana tuma muthura kwa abehave na ithomo icio ni ciendaga couples nigetha muigue muri inyueri onaga andu manjia kurorana ya ona tonda na gutwira miaka 10 nduraga gutwirire nduraga ngurakarire muhonaga mukahona na nikio nguga baruthi wa thayo ni akite wega muno ni guthondeka program ino tondu ni kuhonia micii mingi muno andu matura makuanite tondu ndekirwo matharau ni anumire ni anjikire atia ukamba ukemenya de sensitive koguo kiugo giki kigiritwo mundu wa muthemba wake ndangiaraka ona ndangionire tari undu no ni ndarakaria tondu muthemba wakwa ni gutuika sensitive yes kai we mwiroreri wakwa ni wiui na njira njega ya kumenya muruna waku niwe wambe wimenye kai ni reke njuge ni ureka undu wa maana muno gututhomithia tondu ona ni ndireyui by the way na ni ndirona ni ndirabatara session ici igana ona niguo ndimenye no goka dire hagia goro njariria thutha hema wow tuna mutarani wetagwo Grace Destiny na niwe uratwarithia thiini wa tabarira ino ya wendo niguo na tugithiaga na mbere ke nguririkanie ati wewe wa bata muno na tiganiwe tutingire haha hwaini we umuthi na twi haha ni undu waku koguo ri ikoguo ri ingira thiini wa mwena wa YouTube usubscribe we uta subscribe no like we uta like oho ari murarutirwo thiini wa membership ni no join ringi ne oria ngugite ni YouTube marekaga upgrading koguo ri no join ringi no thina mbere na gutwika member na we uta joinete ri
turakuria tu na gitio ndugitikire tu gutuika umwe witu wona wahinya button iria ya join ri hena maita matutu no ucagure ukorwo wi member wa Lifetime no ucagure ukorwo wi partner wa Barothi wa Thayo TV na no ucagure ringi ukorwo wi Barothi TV Die Hard koguo itwe ni riaku na tukauga ni thengiu muno ugikaga uguo tuthii na mbere na kwimenya andu ingi matiui na ona matiui ni mabatie kwimenya tondu ukuraga ukionaga andu makibehave undu fulani na yo gathi na mbere ona kiria andu mageragia gutaukwo kinini ni riri no ithu andu makiuga atiriri aria moe mundu mwanake uyu ahana ta mutuo yes ni njiguite kaundu ta kau gaka kekaga uria soekaga so yari mutheru na kone gatheru na gatiaragia nake ndaragia no anyita koguo ri maundu macio handu ha kumathie deeper tumenye mangi affect mundu atia ri tutiikaga uguo tumatigagira koraga mundu ri he andu koja mahinyirikaga muno mundu wothe mohuthu moke monekaga na ihenya ri ni agia na trauma nene muno na stigma gikiria thini wa community ka society tondu koraga atiriri taru tuge for example muthuri ri ni aretha mutumia mwanake neretha mutumia yes ha hena kairitu kairitu gaka ri uria kombitwo ri gatingikira gatingihuruka ona gatikaraga nyumba irako ni guthii gukurura arafu ri njoke thutha hanini muthemba ria ndagwetete witagwo sanguini ri yes he kindu kimwe kiao kitaikaraga wega now it doesn't sit very well with them itoma maundu mao magirire tondu na kiu nikio ngwenda kwaria ndagika ici cia muthia mekaga atiriri apart from gukome outgoing makiumaga na nja makiaragia magucagiririo ni the opposite sex yes akoni mundu me akoraga comfortable gatagati ga atumia na akoni mutumia ekoraga comfortable gatagati ka arume aya okay na njuri atiriri an example ya yours truly nie hide portion nene muno ya sanguine na nie most of my friends are men nie de arume aige muno arata ndirwa kwa nie ngega kundaukwo angindeira kana kiroko gia tene gutanathera niki tondu nie mubire wakwa I flow very well na arume wow okay na nyambe njuge ndu umwe ni to misunderstandagwo muno tondu mundu anyona gatagati ka arume eciragia ngomete na othe yes ndindugu na othe ni turauhana by the way mundu musanguini ona mundu rume ukoraga mundu rume musanguini ri akoe comfortable atumia-ini titaru ni arakoma nao iyo ni personality yake ona na kadarikana ni atumia ni ta sister ciake yani ukoraga atiri mundu ucio ni muko mu misunderstand tondu muonaga na atumia aikaraga umenya ni mwaria ni outgoing koguo tau ni tani ri tuge tani ndi mwaria ndi outgoing idrathie na ugakora ndi company ni ya rume na ginya no ndiricererwo ritwa thuka macina mbisha na niwe mutarani ona tonie rari hora mutumia wa muthemba wakwa tondu menye na waricererwo sanguini matige kuinuka tene yehe bati nduma ndi mainainagia ta uhoro uria wikano wambe uthire mundu angigeciria ndakirugamia ndeto nigetha inuke reke arikie kwaria wow acoke coincidentally ri akorire egatagati-ini karume na mekuriaga story nao oi ndauma na uhoro na ande kurikana ni arume ni nyue muramuona nao we andu-ini aria mamugucagiriria na ugakora atiriri mundu ucio no misunderstand na ndikio ndauga mawathe kana mauhuthu ma personality imwe ni igiragia mathie na mbere society-ini ni ndu wa andu kwaga kumataukwo turugithomo iki turathoma kingimenyeka kila handu ri yes ndugigatwira mutumia wa muona ati atindaga agicuhacuaniria na arume tondu ni uramenya no ko ni mutugo wake ekoraga ngurubu-ini iyo ni kuri mutugo ungi na andu acio ri ni tiete matigucagiririkaga ni the opposite sex makoragwo mena guoya wa mbica ni mari guoya wa mbica iria community kuona okay unfortunately sangu insta ithui tutimenya tutikona thina ithui
we tuari oria mari kiuga nio meko nie ndingehinyĩrĩria gũkenie aca ithuĩ tũkoragwo tũhana atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrenda gũkorwo hana we ũguo ũtarenda hana rĩ thiĩ wĩikare ũguo niĩ nda nĩ njikare ũũ ndĩrenda na tũkoraga twĩna thayũ mũingĩ mũno tondũ pressure ya thĩ ndĩtũhihinyaga no nĩ kũrĩ personality ĩtagwo nona phlegmatic yo gũkwĩrĩte andũ aya aingĩ a gũkira nĩ marĩ guoya wa andũ mekuga society ũrĩa kuga nĩ tambia nini watu acio nĩo maumire na statement tambia nini watu yaumire na ndorĩkũ na andũ acio tondũ ũrĩa andũ makũmona nĩ ũmataga mũno mũndũ ũcio nĩwe wĩiguaga athire oya rũni agũra kumia nguo kĩratũ akombora kahaya na ndarĩ onaki nĩgetha athiĩ gĩcagi andũ athiĩ gĩcagi thikũ igĩrĩ oke atigwo kĩrĩa mathirĩ wa magiri magana na hatirĩ mũndũ ũranotire ndĩmeraga atĩrĩrĩ gwenda ũmenye nama ũndũ ũcio nĩwe ũreĩkĩire tũtinamenya tũtinanotiuma mũthaka nĩwe nĩ kĩndũ gĩkorwo thĩinĩ wao kĩmeraga andũ nĩ mareciria ona matamerĩte torture na andũ acio nĩ magĩaga mĩrimũ ya ulcers mũno arĩa maikaraga maica ma andũ angĩ gũikara mũtũrĩre ũtarĩ waku na nĩ makoragwo mena thĩna mũno wa gũcamba na gũconoka matingĩhota they can't stand kuhana ta atĩ nĩ moragia mũno nĩ mendete gũkinyĩra andũ maraugire atĩa show ya kuhanaga atĩa niĩ ndiroria mũndũ thank God amasanguire niĩ ndiroria mũndũ atĩ ũngĩana rwara show yakwa ĩrahanaga atĩa hĩndĩ hakĩte makeup ga macio matandũrĩ ndĩrarĩkia we ũtanaigua wĩ njega sawa we ũraiguire wĩ njega fine niĩ ndĩrokĩte gũtara andũ exactly rĩu na wayangĩrĩ makoragwo kumia kĩambĩrĩria-inĩ wa mbere show ĩyo ekonwo nũ mabaga kũthumbũka kana nĩ yonirwo nĩyonirwo nĩ andũ igana rĩu maugire atĩa rĩu monire atĩ nĩ ngetwo rĩngĩ anjia kũrĩrwo nĩ nda hau agatigari na rĩkorwo no tũhote kwĩ understand wanjie kũregeria kamba ya mũtũrĩre wambie kwĩra it's okay not to be okay yeah it's okay not to be okay no kanjia kwĩra atĩrĩrĩ andũ acio angĩ nĩo naniĩ nĩ niĩ ndamba ndakena aya angĩ nĩ moke namba igĩrĩ tondũ mũtugo wa andũ acio maita maingĩ nĩ kwĩũraga andũ arĩa angĩ matũre meũragaga andũ arĩa angĩ matũre reke ngũhe rĩu example njega ũyũ nĩ choleric bata wake nĩ we akene arenda kũmenya inyuĩ mũragerera kĩ ona sanguine nĩ mwegega Kenyambe ngwĩre ũndũ ũmwe sanguine na choleric othe nĩ andũ a nanja nĩ andũ a kwaria no sanguine nĩ arĩ thayũ choleric nĩ arĩ bunjo koguo rĩ ũyũ ũraria ũrĩa ngũkwĩrĩte ciugo ciake eciragia ciĩkanua agagũtema nacio rĩ nĩendete mũno na kĩrĩa etĩkĩtie nĩkĩo ona acoke acamanie na phlegmatic ũrĩa ũtũragĩra andũ arĩa angĩ no ũyũ nake oĩ nĩwe ũguo we ũramũtũrĩra nake oĩ nĩwe we rĩ gũtirĩ mũndũ ũragwĩciria ũrokĩra ha akĩrĩ ũgatũra mũtũrĩre ndũkehumba ũrĩa wendaga ndũkarĩa kĩrĩa wendaga ndũgathiĩ kũrĩa wendaga ciana ũgaciarĩria endaga enda ikũmi no ũgũciciara ũmũkenie enda ũtũre nyũmba ũtarĩ waumagara ndũkaumagara tondũ gĩkeno gĩaku nĩ kũmũkenia nake gĩkeno gĩake nĩ gwĩkenia rĩu we nĩ weriganĩria we ũgũtũraga ti Jesũ we nĩ mwega arĩkia gũkua na ariũka nĩ aheirwo thũmbĩ na rĩtwa inene gũkĩra marĩa mangĩ mothe we ũrakwĩra ũkaheo kĩ shida kubwa koguo nĩkĩo gĩthomo gĩkĩ very important nĩgetha mũndũ akinya handũ ethatha ũreyũria atĩrĩrĩ ndĩratũra kana nĩ gũtũrĩra ndĩratũrĩra mũndũ am I living my life hena gacunjĩ kanini gakwa tondũ no tũgĩtũrĩre andũ arĩa angĩ no part ya mbere bati gwĩtũrĩra nĩgetha rĩu ũcoke kũhe aya angĩ na nĩkĩo nginya Biblia yugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene no ti gũkĩra ũrĩa wĩyendete nĩ ta ũrĩa wĩyendete koguo ũkwamba na kwĩyenda nĩgetha ũhote kũmũthimĩra gĩthimi kĩrĩa kĩratwarana na ũrĩa wĩyendete koguo gĩthomo gĩkĩ gĩa kwĩmenya nĩ very important nĩgetha wakinya handũ rĩ ũkarũgama ũkeĩra atĩrĩrĩ mathabu marĩa ndĩreka nĩ makũruta gũtheri na haha ndirĩ kĩndũ ndĩrona onaki wanjĩrĩrio nawe gwĩtabutĩra onakorwo nĩ he mũndũ ũcio tarĩ kĩndũ aheaga mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia bunjo onao maheanaga gĩa bunjo koguo no ũrĩbatara kũhinyithia kũgũrũ thĩ ona wewe nĩ ũrenda attention na kĩaga kũhe attention
no ngiaga gwika uguo gutiri handu kumiona na ndu hindi ugeka uguo utamenyete ni ubatie andu kamenya ni ubatie utamenyete wi mwiheani haha ha kwimenya ni ho turambia tuthiaga tugacoka haha kwimenya tondu wemenya niguo menyaga njikaga utondu wo ingitiga gwika uu ndungikika uyu atiritaga utondu wa kwenda gwika uu na nie ngutiga haha nigetha nake atige ugathie mu balance nite na ko andu mahota guthoma me hamwe mamenyane mari eri niguo wega nigetha we ukoragwo gathite uregerie na kwa akoragwo atindikite egucagucirie mugacamania gatagati wow atiriri tutana rikireke njuri atiriri no ukorwo na personality ici ciothe mundu umwe ukoragwo na ciothe tiete no ukorwo no ithiaga in percentage ukoragwo na inya no ru tugwitanagia neno major iria nene okay ici ingi ni ka portion kanini na gutiri hindi tu portion tutu tungiuka tuerere area nene nona hindi ria wamwanyo hirirwo ihu nikidagu ihu ria kuri ilo rio kanire na maundu macio aikono acoke ahirwo ringi owe hau no ho change we ngiukira angikorwo mombi iniro ria kuri tingicenjio guo rihana ria mbere no cenjecegire na mekariki kana ria uguo noguo personality yangu itangicenjia the only thing neutralizaga ko neutralize kana kuguthahuthia uritu ni mukurire nuona nature wakura wagerera maundu-ini mau no makuhuthahuthie ukorwo ari kibunjo ugere handu ukomeshwo ikaikuruke no ngihitia ucokerere mai maguitikire uriruke ucoke default settings ni uguo ugucoka uria wombitwo hana koguo ona aciari no mateithiririe mwana agikura ni muno in fact githomo gikiri gibatie aciari muno mathikiririe nigetha mahote kurera mwana na uhoti wake na kumuteithia kuhinyiriria wathe wake wow yes wewe muciari wemenya na wamenya uria mwana waku ahana muturire ugoka wega togwe ciana ihuragwo bara itari ndukanu hua na menyaga oragio tondu athikiriria thiini wake uguo niguo ahana koguo uguthaga nature ya mwana ugiciya ni mitugo urahura mwana ucio akahotoma tondu haha wahinyiriria wathe wake noho wahinyiriria uhoti wake koguo ri tau tugwe ni mwana wara tunirike njuge for example ri hene ndirwana rwakwa kundu kuingi ana ndirugwete hanini haha my mom matigani na my dad ndi munini ni na my dad turiaria my mom na my sister ni akiri uguo ndatigirwo mucie kwa my mom na my sister andu makiraga ndaragia nao mami kwaja njiraga kira kanwa gaka kira muceneneko wi kanwa kaingi ndakurire njui kwaria ni kuru ni muthe nikinjikaga ndiagira ki kwaria ikone oragire kwaria kunginya guthire ingire ndongere haha tha ici koguo kuhinyiriria tondu yonaga ni mucene ndinaguo ni ndiraria muno handu ngire no ni exercise ndekaga ya kiria ngatura ndiagira nginya ngakua koni ahotaga ku understand uguo personality yakwa ndangiagiragia no kunyonia ngenyonagia mundu augaga maundu makwao tiga kwario andu makeria mundu aragia agu drive within not go shut kindu kiu we ya githomo giki ni kiraneneha na anga gutire hindi muthingi ukurika na ihenya niguo ndona ni ukurika ni ukurika kweli tukire sawa tukire handu tuthiete twaje riu irathie turikaga atiriri tukoya choleric tukamiumba haha na tukaheana examples yayo tukombe no tukiheana ni githomo kinene na ni kiriku twarikania na personality nitugoka kindu gitagwo nature nyambe ngwira te thiini tondu mundu ri mundu athondeketwo ni indo igiri nature ni ogoyaga kuri aciari na guka na cucu na niyo personality thiini wayo thiini wa nature ni kuri personality niyo ina iniro riaku niyo yaro ria mece kuhana atia mkwanyu muri araihu muri akuhi munonaga mutinonaga nona iyo ni nature na ndicenjagio tondu umioyaga wa conceive kana mamwanyu vanyu macamanirie na makiurano tene na tene ni woire kiria woire kuria woire na gutiri hindi kingicenjia giticenjagia no ni kuri nature ni mukurire na mukurire ucio ni very different guhuterio hanini mwana wa guciarwo wika kwao mwana wa guciarwo wika gacoka karero ni cuwe yes kahige goika gatagati gatu iritu kairitu gatagati gatu hi wanyita mwana wa single mother ekahi mwana wa single mother ekairitu mwana wa single mother mwana wa single father ekahi kana ekairitu yes mwana wa ciarirwo giteo
mwana wakwĩrĩirwo nĩ aciari akĩrerwo nĩ society nature ĩyo nĩ interfereaga na personality na nĩ ĩcenjagia mũndũ na ekĩrĩa gũtuaga ũguo maũndũ macio mothe tũgĩthoma gũkĩrĩ mĩtugo ya mwana wa kũrerwo wika na ũngĩcamania nake nĩ ũgakorwo na ũritũ mũno gũcĩa nawe nginya wendo tondũ oĩ indo ciothe njega nĩ ciake nona nature koguo tũrathoma maũndũ ma kwĩmenya to personality ika nĩ gĩthomo kĩnene mũno barũthi wa thayũ thengio tondũ ndĩgũkũ mĩaka o ĩngĩ ta 10 irathiĩ na ihenya o ũgĩbundithagia andũ wow ndingĩaria rĩngĩ maona gĩkorwo nĩ kĩmũmbi barũthi ndiakamire ndigũkũhama rĩngĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na tũkĩrĩkia ngera mwĩroreri witũ ambe wĩmenye ũcoke ũmenye ũcio ũngĩ mwĩ nake tondũ hau noho kĩhonia kĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩhonia kĩ hau wĩmenye niĩ ta ndĩ mũmbi ndĩmenye njoke menye mũirũ wakwa na tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ mathĩna matigathira matigathira tũrĩmanaga tũrĩtũraga handũ hamwe kũrakaranĩra maũndũ ta macio koguo rĩ wĩmenye na niĩ ndĩmenye na tũkauga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ ndagĩka icio twaikara haha ti nini no ngwĩhoka nĩ cia gũteithia kaũndũ kana nĩ wathoma kaũndũ wĩ hau na nĩ ũkwĩra ũcio ũngĩ na nĩ wega rĩngĩ ũgakoragwo na ibuku ũkandĩka kaũndũ karĩa waigua kana kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũteithia na o ta ũrĩa Grace auga nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgĩtaragĩria personalities o personality sanguine choleric phlegmatic yes icio ciothe cigũthiĩ cigĩtaragĩrio na wĩrwo percentage ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ya personality ĩyo koguo nĩ tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa Jumaine yũkĩte yes no we ũgũcereirwo nĩ gũtwarwo Valentine pole sana no mathaa marĩ oho ndagĩka cirĩ oho mũthenya ti mũthiru mũthenya ũthiraga thaa thita cia ũtukũ ũthiraga thaa thita cia ũtukũ yes koguo rĩ harĩ ona mathaa no ũthiĩ Valentine na tũkauga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũitirithania na ithuĩ na tũkamũririkania o rĩngĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wanyu na tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha twĩ haha tondũ nĩ mũtũmĩte tũkorwo ho koguo rĩ guota joinĩte thĩinĩ wa page ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV rĩ ingĩra ho thĩinĩ wa YouTube hihinya button ĩrĩa ya join hena indo ithatũ kĩrĩa ũkwenda gũtuĩka no ũtuĩke lifetime member no ũtuĩke Barũthi TV partner na no ũtuĩke Barũthi TV die hard ĩyo nĩwe ũgwĩthurĩra na ũgĩka ũguo tũkauga nĩ wega mũno Ngai wa muoyo mũrathime na ndũkĩmaugĩre ũhoro Barũthi wa Thayũ TV nĩ thengiũ mũno na ũikarage hau tũcũthĩrĩirie Tuesday nĩ tũgoka o haha tũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ ũngĩnyenda in between kumia ndauma haha nginya ngacoka getha na thimũ nĩgetha twarangie no ũkorwo nĩ wagerera maũndũ maya no twarie na thimũ no tũbange appointment nĩ nyonekaga kũndũ guothe ũngĩmbatara 0724 537 530 0724 537 530 ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ Grace Destiny all social media handles yes ũngĩmũbatara mũhũrĩre thimũ ndarega kuoya by the way thimũ nĩ wega kũmera ndũregaga kuoya ona angĩkorwo nĩ thaa cigana Grace ti andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ ndĩna mũthuri ndũkahũre mathaa ndarĩ handũ arokĩra thimũ-inĩ yakwa yes nĩoĩ ahikirie ũ koguo ũngĩkorwo no ndũ ũrenda gũteithio ũngĩkorwo nĩ ũrenda counseling ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda counseling no ningĩ nĩ ũkoragwo na mũrata kana mwana waku yes kana mũndũ wanyu kana mũrata no wĩke referral yes koguo namba ya Grace online 24/7 no ngĩkĩmwaga no ũhũrĩre Barũthi wa Thayũ na nĩ agũkũconnect no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmwaga thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ niĩ njĩtagwo mũmbi wa mũirũ nginya rĩrĩa tũkanyitanĩra nawe rĩngĩ mũthenya wa Jumaine gĩa na ũtukũ mwega na mũgĩe na ũtukũ mwega wĩna wendo yes ũtukũ wa wendo hau gatigarĩte mathaa mau matigarĩte endwo mũno wow